ndĩrauga kuma kũrĩ Pastor Dorcas Rigathi na mũthuri wake Rigathi Gachagua nao mauga kanitha wa Born Again ũrĩke na matũma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000 shilingi ngiri magana mana mutuge marathimo wabarikiwe wow no turathi wega ugeta ko bishop Paulo Jogona o maga waburu mutimo urero wega thank you haya Tiki kaka. Mheshimiwa yetu wako ule starehe etagwo. Mheshimiwa Amos Mwako. Tumuhorero wega. Mutirandegwa. Ndauga mushirika wothe wa Born Again. Aha. Ukai. Kaba muhinja ndire haha tuli. Ukai vio. Ukai vio haha. Haya ndio katika kanisa wa bypass. Wakamakis. Haya ndio wako ni wabera kwa kanisa wale na mno hiyo wa Eastern Central Africa. Kama hiyo haumoni. Kanisa vitu mwana ni ya 10. Kanisa vitu mwana ni ya 10. Bishop Paul. Oka. Andua ya gaire kire geto mande muitere gomweta go mwo mwana ni kumenya no muko rutite mbeca na mutina jonora ni muoka na nikiudeta nake bishop Paul auga maundu mothe ni matheru kuria bara bara no meciria ke mega na kioyo ni kwenda kana tondu wa weruteri wao amahe kirathimo kana muiganetie iyo ni mutirabata tondu andu aya reke inde mwire mheshimiwa andu aya na wendo wao kiario wa uwezo ni mahotete gucokaniriria ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri igana rĩmwe karuhani mere matatũ mana matano ciringi ngiri magana matano ma 17,517,000 na aya nĩ kĩrĩa tũmathimete haha nĩ magũkinyia matandatũ tondu aya matirĩ itherũ magana matandatũ rĩu no mwage ciringi atĩ karĩu nĩ 17 minus igana nĩ kĩ na ithe 83 andũ 83 haha mangĩruta mũndũ ngiri ciakinya magana matandatũ nigetha mheshimiwa mwao amenye andu makiuga gũkwaga economy ti njega ithuĩ kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ra complain ithuĩ tũrauga maũndũ marathiĩ maikaga atĩa hihi ona wĩ haha thikĩrĩriai nake baba wanyu na baba witũ mutongoria witũ wa kanitha witũ wa Born Again Reverend Bishop Wilson Muthondu Irongo aka Reverend Maina wa OTC ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 1 million kanitha twakĩte wa milioni 35 nginya kũgũra 35 million na tũtiratigĩtie milioni cigana 15 tondu our total budget was 50 million nginya kanitha ũkorwo wĩ mũrĩku nĩ kathindũrũ ya Born Again mũndũ wothe wahonoka nĩ kwendia beba tani ũhonoke ũkauga ndĩ Born Again tonya
Na nikio kwenda kana gitio gikito ndo ndo matuhe 1.5 milioni imwe na ngiri magana matano cia ngiri 17 nikwenda kana gitio kinene bishop andu aya maradisa foko ro mwathani amaradi etigui na tondu nginya bishop wanyu ni aruta ona kiti twega kirathimirio oro hau nigetha na inyuĩ mũkorwo mũkĩbanga nigetha tũkinyie 1.6 etigui kanitha itu Ngai Jesu arogocwo ndetĩkia kanitha nĩ gwakĩka wenda woe guoko gwaku na igũrũ ke mũtungatĩri ũnyitĩre ma nĩwe ũnyitage tondũ ndathitũka kanitha witũ nĩweheria gĩconoko na icio nĩtwĩtĩkĩtie nĩ igũkinya twĩna mũndũ wa bata mũtungatĩri tene ndatigarĩire akĩhotherwo rĩu we wĩ wa mwanya ona waguo hothe Sulaimani rĩrĩa arutire indo ciake na agĩthĩnja indo nyingĩ mũno ũtukũ ũcio Ngai nĩaririe ũmũthĩ Ngai no akwaria uge atĩ nĩtũkũrĩkia nyũmba ĩyo na tũkũrĩkia nĩ kũgĩa andũ kĩrĩa tũrathima twakena nĩ mũraithe witũ Karangũ nĩ ũndũ onake no atũmĩte tũkiume ho biũ na mathiaga marĩa arata Jesũ akĩmũrathima mũkĩra guoko gwaku kũrĩa kũgĩaga ũtonga kuoya ũguo ũkũnyitĩte ndũkarore mũndũ. You have not looked at anybody, just believe in yourself. Atĩ weka guoko guo Ngai ũrĩa wĩiguaga nĩagũtũnengera indo icio waruta no ikuongerereka. Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu, Ithaka na Jakubu mwana waku oya guoko na igũrũ auga atĩ ũndũ nĩ ũrathimanaga nĩ ũkũrehe indo iriganĩte na ũrĩa mũndũ atanyĩte nĩ watũhe indo Mwathani na kuonete ũhoro wa magegania Jesũ mwega nĩtwĩtĩkĩtie andũ arĩa makũinũka na kĩrathimo ona andũ ao magũtũũra marĩ kĩrathimo ndetia kĩrathimo baba matũũre na thayũ waku ũrĩa ũtaumaga thutha nĩ kĩeha kĩrathimo ndetia kĩrathimo ndetia thayũ ndetia gũtũũra wega na mũndũ arĩtũrwo Ngai wa memwe ithe witũ ũmuonetie atĩ aruta indo na wendo kĩrathimo gĩrotũũra nyũmba-inĩ ĩno na andũ a matũũre mongereirwo nĩwe mũtungatĩri arotũũra wa kĩrathimo aromenywo gũkũ na amenywo bũrũri na nja twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ waigua ũtugi-inĩ wa Jehova Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũtũragĩthiĩ wega rĩu rĩ nguga na atĩrĩrĩ ngiri tũhingie 1.6 nĩ sawa kana kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩkĩragĩthiĩ kũmũria mũno tũkambĩrĩria oro haha ciringi 5,000 reke okĩrĩa mũndũ enakĩo ogĩrai wekĩra ũkanjĩra ĩtũkuo nĩcigana ngiri 2 merĩ wa gĩcamba icio 5 wa Eriki ngiri 1 merĩ 5 ngiri ukai mũndũ wothe ndakage gũka ngiri ona ndiganĩrĩra niĩ gĩtigĩtinda ngiuga nĩ igana ngiuga nĩ merĩ ngiuga nĩ ngiri 5 mo ngiri 1 ngiri 1 God bless you merĩ mũndũ agaikarĩra ona kaba ũnengere 50 andũ kage kũnengera kĩndũ ĩtikuĩ ĩni tarora kwenda gũkanitha wa bona geni ndũrĩ itherũ aratũrĩte kanitha wa mĩrango mĩingĩ rĩu Ngai erekeire kũmũhe kanitha wa mĩrango 3 ũyũ rĩ ũkahaha cio nake nĩakũhe ngiri 5 na mwana nengera mwana waku ngiri nengera mwana mbeca reke mworie kũruta na wamũhetha kana kararĩra athĩ ndeire Matandatu, thank you. Sami, thank you. Gideon, thank you. Asa marado, iyo marado. Alright. Shilingi ngiri 3. Shine baoni. Shita kwa pound 5. Sorry. Waigere ya rebra ni 3 na 5. Thank you. Thank you. Asante.
Ndiye mwete nkiro niguo tuhete ingi 10 oro riu.